Kũhĩtũkĩra ndũmĩrĩri ĩrĩa cabithĩtio ngathĩti-inĩ ya thirikari tariki 26 nĩ spika wa mbunge ya kĩbũrũri Justin Muturi, rĩu mbunge igacokereria cikaro ciayo Jumatano ĩno na Aramithi, cikaro iria igakorwo irĩ cia rũcinĩ thaa 4 na mĩaraho thaa 8 o mũthenya. Order number 2, communication from the chair. Harĩ mamwe ma mawĩra marĩa ambunge magacokereria gũtabania nĩ kwamũkĩra riboti ya BBI ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩcirĩrwo nĩ kamĩtĩ cia watho cia mbunge ya kĩbũrũri na ya Senate, ambunge mamĩthome na mamĩtaũkwo, gũkĩrĩkana ambunge maya gũgaikia kura ya gwĩtĩkĩra kana kũregana na riboti ĩyo ya BBI o thĩinĩ wa thikũ icio igĩrĩ. Kĩwatho, mbunge ibatiĩ gwĩtĩkĩra riboti ĩyo ĩrĩ yothe kana ĩregane nayo ĩrĩ o yothe, na kũmĩhĩtũkia kũrabatara ĩnyitwo mbaru na ĩhĩtũkio nĩ ambunge 175 arĩa nĩ nuthu ya ambunge othe mbunge-inĩ ya kĩbũrũri 445. Maya mokĩte rĩrĩ spika wa mbunge ya Senate Ken Lusaka amũkĩrĩte riboti ya BBI kuma kũrĩ mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya watho ya mbunge ya Senate Okongo Mogeni, handũ-inĩ ha spika Muturi na ha mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya watho ya mbunge ya kĩbũrũri Muturi Kĩgano. This is to confirm, to thank the members of the legal committee for working so hard to give us this report, which I confirm I have received. Now the rest of the task will shift to the two houses, that's the National Assembly and the Senate, and maybe finally to the people of Kenya to pass a verdict. Nao atongoria amwe a kĩama kĩa ODM nĩ maririkanĩtie arunao a mbunge atĩ matirĩ na ũhoti wa gũcenjia gacunjĩ o gothe ka ndereti ĩyo ya BBI kuma ũrĩa yaumire mbunge-inĩ cia kaunti. Express singular and undivided support for the BBI bill as endorsed by the people of Kenya and the majority of county assemblies. As MPs, we recognize and accept the limited role given to us by the people on the bill. Na rĩrĩ gũkoretwo na riboti atĩ no mbunge 12 tu cia kaunti harĩ mbunge 43 ciahĩtũkirie ndereti ĩrĩa ĩbatiĩ ya BBI, atongoria a arĩa aingĩ mbunge-inĩ cia kaunti maugĩte ũcio nĩ ũhoro ũtarĩ na mũthingi. We consider this an unfortunate sensationalization and oversimplification of the facts to a point of turning truth into a lie. Mbunge cia Senate na ya kĩbũrũri cingĩhĩtũkia ndereti ya BBI, ikinya rĩu rĩngĩ nĩ ĩthiĩ kũrĩ president acoke amĩtũme kũrĩ commission ya mĩhaka na ithurano bũrũri-inĩ ya IEBC ĩthondeke kĩũria gĩa kura ya mawoni, kĩũria kĩrĩa Akenya makorio nĩguo metĩkĩre kana kũregana na BBI. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina.